Nyumba ino ya rumu ĩmwe nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mũciĩ wa bamĩrĩ ya ciana mũgwanja. Mwene mũciĩ ũyũ akiuga aremetwo nĩ gwakĩra bamĩrĩ yake nyũmba njega nĩ ũndũ wa ũkĩa na gũkundera kwa mĩeke ya mĩaramano. Ngaigua yani kĩnyũrũri kĩingĩ na maũndũ maingĩ no ngaga wĩki kana ngaga hinya niĩ ngatuĩka o wa kwĩhe hinya thutha wa kuona ndikĩrĩ na otherwise na ngakĩiganĩra ũguo tu no ndakĩigua hinyĩrĩrĩkĩte. Ũmwe yake wona maheo cukuru kĩrĩa mareka kĩndũ kĩa mbere wona maima maramba gũikara haha thĩ tũikara haha nja tũkarĩkĩrio haha nja nĩgetha twaingĩra nyũmba rĩu mũgakorwo no kũrĩa na tu na gũkoma. Moritũ make nĩmo magũmĩire andũ aingĩ matũũra-inĩ ma ũthaya mũno arĩa matarĩ na mĩhuko mĩriku. Ona hĩndĩ kwaura tũkaigua no tũtarĩte kinya kĩndũ tondũ wa gwĩka atĩa nĩ kurire mũno twokana gũkũ metha-inĩ gũkaura akorwo nĩ riko-inĩ gũkaura ona akorwo nĩ thaburia yathĩ kũigĩrwo riko-rĩ yakĩrĩa no kurĩrwo. Na rĩu twarora nyũmba ĩno nĩ tũkũigua ihoru na tũkaigua thoni no tũkaga wĩki tondũ ciana iria nĩ mũciĩ ũyũ nĩ irenda kũrĩa nĩ irenda kũnyua nĩ irenda kwĩhumba koguo nĩ igereire mathĩna-inĩ maingĩ. Kũnyiha kwa nyũmba ũgakorwo nĩ thĩna mĩikarĩre-inĩ kuona ciana nyũmba-inĩ ici no iraneneha na kwĩgwe mĩikarĩre hamwe nyũmba-inĩ ĩno ya ndoro ũkaritũha o mũthenya. Mũndũ ũikara nyũmba ta ĩno na ena ciana mũgwanja-rĩ na nĩ single no thikĩrĩa no shida niĩ ndaingĩria kũgĩkũra wandiwĩre kendia kuga tondũ maisha maritũ mwana gũkaca makazĩte. Ino nyũmba twaikara kahinda gaka nĩ ya rumu ĩmwe tu mĩikarĩre ndĩkoragwo ĩ mĩega ũguo tondũ tuona nĩ tũrahihinya na kaũndũ ũguo na gwa kahinda gaka tuge mũtũrĩ ti mũthako ũguo. Mũmbunge wa Mbũgua-Inaina augĩte muoroto wa mũbango ũyũ ũrĩa ũretwo Tũinuane nĩ wa kwagĩrithia mĩikarĩre ya mũingĩ wa ũthaya. Twakĩre mũndũ wothe ũtarehota nyũmba akora kanyũmba gake decent atakurĩrwo acoke tũthondeke kĩndũ gĩtagwo food bank. Angucĩtie kuma harĩa akahambio igũrũ na niĩ ngakiuga nĩ wega arĩa Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Nĩ kũmĩcokeria ngatho mũno nĩ njĩkĩire na kũrutwo hau thĩna-inĩ ũcio mũnene tondũ ndĩrarĩ thĩna-inĩ mũnene. Augĩte atĩ agũtigĩrĩra arĩa othe maraikara nyũmba cia ndoro nĩ mambatĩrio na kũgĩa na ũikaro mwega. 5 years itũgũkorwo twarĩkia nyũmba yothe mũndũ wothe mũndũ ũkaurirwo thaya gũtirĩ mũndũ ũgakorwo atarĩ nyũmba njega ya gũikara ũthaya na gũtirĩ mũndũ ũkararĩra ũthaya. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ magakenerera kĩheo gĩkĩ gĩa thigũkũ. Nĩ wĩra ũcio mwega mũtũrutĩire from this house to that one nĩ twacokia ngatho mũno nĩ wĩra mwega mũrutĩte Ngai aromũrathima. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene.